Thaisio gwetha ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na tũtambĩrĩirie angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ na nĩ ũkũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa Sagana nĩ wega wĩingĩre mũkawa wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Nokras Riverine. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa no nyue no coke ũkome na ihinda rĩrĩ nĩ marakũnengereria accommodation na bei ya mwanya ũraheo discount ya gĩkĩro gĩa 20%. Ũririkane mũkawa ũyũ wĩ harĩa Sagana nĩguo wĩtagwo Nokras Riverine. Marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ĩno ya The Standard rũgano rwa Page One Executives lapdog kana aya nĩ andũ arĩa mareka ũrĩa thirikari ĩreka matirona mahĩtia. Angĩgĩkorwo we wĩ mwena wa thirikari ndũroneka wĩna mahĩtia. Aya nĩ abithaa arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ ũcogeri wa ngũĩ, tondũ nĩ tũrĩ na kamĩtĩ ya gĩgatiba, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya NCIC. Kamĩtĩ ĩno ya NCIC twamĩthondekire hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wanĩte kayũ kana thutha wa maũndũ marĩa tuonire mwaka wa 2007 tũkiuga kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtikenda rĩngĩ gũkorwo gĩkĩoneka kana gwĩcokera. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twacokire kũmenya mĩario ya rũmena na mĩario ya ngũĩ no ĩcine bũrũri, tũgĩthondeka kamĩtĩ ĩno nĩgetha maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa moneka nĩ marathiĩ na mbere, kamĩtĩ ĩno ĩkarũgama na ĩgacoka ĩgeta ona ĩkaheo hinya wa kũherithia arĩa mangĩgĩkorwo makĩaria mĩario ta ĩno. No mũthenya wa ũmũthĩ andũ na President William Ruto no kwaria mararia mĩario ya rũmena, ona mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ mĩario ĩroneka nĩ ya gũũkĩrĩra andũ kũringana na iruka, mĩario ya gũũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe. Ngwĩciria nĩ ũramenya maũndũ maya tondũ nĩ maũndũ makoretwo magĩkwo ũtheri-inĩ. No kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩkirĩte ki, ona andũ aingĩ nĩ maroiga ĩno nĩ kamĩtĩ rĩu ona gũkũga nĩ yatigire tene, eragwo atĩ nĩ ĩkũgaga no ndĩrĩ magego, rĩu ona gũkũga nĩ yaremirwo nĩ gũkũga nĩ yakirire. Rĩu arĩa me thirikari-inĩ mareka maũndũ nginya maroneka nĩ ma ũtangathi wa mbara, angĩ makiugaga ũrĩa gĩthurano magathoga na makaiya kura, na andũ acio gũtirĩ ona kĩũria marĩ morio. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ ta macio tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno raiga by elections test for Ruto Raila Gachagua. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa megũgĩkorwo marĩ kĩgeri kĩnene thĩinĩ wa ithurano nini iria itutungĩirie. Nĩ kũrĩ na icigo itiganĩte iria igũkorwo igĩcoka ireba-inĩ nĩgetha icagũre MPs angĩ MCAs. Nĩ kũrĩ na gĩcigo gĩgũgĩkorwo gĩgĩcagũra senator. Maũndũ maya mothe maraigĩtwo mũhoyo na makarũgama tondũ tũtirarĩ na kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC. No kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtithio nĩ kuga acio othe ndagweta ciama ateti anene arĩa ngũthi nĩ megũkorwo magaitana kĩharo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ona kuo nĩ gũkorwo na nditimũrano ta ĩno kũrĩa mwena wa Mbeere North, na gĩkĩ gĩgũkorwo gĩ kĩgeri kĩnene o kĩama na mũtongoria kĩgeria gwĩthima harĩa hinya wake na uge wake ũkinyĩte. Maũndũ macio na magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa Page One, why Kenyans are turning against President Ruto. Ngathĩti ĩno gatarĩria gĩtũmi kĩa Kenya arĩa aingĩ gũkorwo no marathiĩ na mbere na kũranwo na President William Ruto. Ririkane President William Ruto nĩ mũndũ a Kenya maiyũkĩtie na njĩra nene mũno, nĩ mũndũ waragia andũ makenda kũringĩka nĩ ũndũ wa kũmwenda. Andũ aingĩ arĩa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ monaga ũyũ nĩ kũmaguna. Hĩndĩ ĩyo President William Ruto nĩ oigaga arĩa metagwo dynasty nĩ andũ matoĩ ruo rwa mũthĩni tondũ nĩ itongana nĩ itanga. Andũ aingĩ magĩgĩtĩkia rwĩmbo rũrũ rwake, oigaga aroka gũkorwo akĩrũmbũiya thĩni na kũiga nĩ ihinda rĩa mũthĩni, gũkorwo maũndũ make nĩ mekũrũmbũiyo na ekĩrwo mbeca mũhuko. Andũ aingĩ makĩmũiyũkia mũno na makĩmũikĩria kura. No ngathĩti ĩno rĩga rĩu namba ya andũ arĩa matarenda kũmũigua namba ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka oro mũthenya ũngĩthuthuria. Nĩ ũkũigua andũ aingĩ makiuga matiganĩire na maũndũ marĩa thirikari ĩreka, na mũno wa Kenya arĩa mathurĩte President William Ruto arĩa metagwo hasura kũratuĩka namba yao nene. Rĩu nĩ waya maroiga ai angaca nĩ acio mataiganĩire. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kenyambĩrĩrie na ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno roiga atĩrĩrĩ atĩ rĩu gũtirĩ kũhitha, gũtirĩ kũrĩa mĩario. Ateti mũno na aya nĩ ateti a gĩthirikari na nĩ aruna na President William Ruto. Aya nĩ makoretwo makĩaria mĩario ya gũcogera mbara na mararia mĩario na ya ũcogeri wa mbara matekũmaka. Kwĩna kĩeha kĩnene mũno atĩ aya nĩ andũ me thirikari-inĩ, aya nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra watho. No aya nĩ andũ maratangatha mbara o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kamĩtĩ ya NCIC. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka mĩario ta ĩno ya rũmena kana mĩario ĩrĩa ĩngĩoneka nĩ ya gũcina bũrũri, mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ. No kamĩtĩ ĩno ĩkirĩte maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere. No rĩrĩa kamĩtĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa yaria, tondũ rĩmwe nĩ ĩkĩaragia, kamĩtĩ ĩno yaragia o hĩndĩ ĩrĩa ĩrokĩrĩra ateti a mũng'ethanĩro, nĩkĩo andũ aingĩ makoretwo makiuga ĩno nĩ kamĩtĩ ĩreka mawĩra marĩa maroneka nĩ mawĩra marĩa thirikari ĩrenda makorwo makĩrutwo. Kwĩna kĩeha na kwĩna guoya tondũ maũndũ no marathiĩ na mbere na gũthũka, maũndũ marathũka oro mũthenya. Mĩario ya mũtuhũko wa mbara ĩno nĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo na ĩkanĩrĩrwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ na mũno aruna President William Ruto. Aruna President mũno makĩria nĩ maiguĩte makĩaria mĩario ya
ya bara na mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ no mũno kũratuĩka na kĩrĩa gĩkĩeha nĩ kũratuĩka kana gũkoneka nĩ gũkinyĩte handũ ha rũrĩrĩ rũmwe rũrũgima gũkorwo nĩ rũrokĩrĩrwo nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩaria mĩario ya kuoneka marenda kũmenithania na kwamũrania rũrĩrĩ rũgima no aya ona maria maũndũ maya mothe matirahutio ngathĩti ĩno ĩkoiga andũ amwe rĩu nĩ matuĩkĩte untouchables andũ magĩka kĩũndũ ro gĩothe macoke marekwo mathio ro ũguo kwĩna mũthutũkanio mũnene wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa kamĩtĩ ĩno ya NCIC na rĩu ona nĩ kũroneka atĩ NCIC nĩ ĩtuĩkĩte mĩgwate ya thirikari na ĩgacoka ĩkahana ta honge iria ingĩ nacio ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ thirikari gũkorwo ikĩtuithania maũndũ megiĩ gĩũteti ta rũhonge rwa borithi kana rũhonge rwa DCI kiumia gĩthiru MP wa Belgut wĩtagwo Nelson Koech nĩ arĩ mohoro-inĩ akiuga rũrũngani moragwo aroigĩte borithi matigakorwo makĩheneka atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mĩcinga kũratha na kũraga andũ arĩa magĩkorwo me mĩrũrũngano-inĩ mĩario ĩno yake ĩgoka thutha wa mĩario ya kabere ya Minister wa Interior Kipchumba Murkomen ũrĩa nake warutĩte order atĩ arũrũngani mabatiĩ kũhũrwo rithathi cia kĩũrago no maya mothe makaringana tondũ na president we mwenyewe nĩ oigĩte atĩ andũ arĩa megũkorwo makĩoneka hĩndĩ ya mĩrũrũngano mahana ekinaĩ aya nĩ oigĩte marathwo magũrũ macoke monjio no nĩ twambe twehere hau tondũ ona hau tiho ũhoro rĩ hĩndĩ ĩno Koech oigaga andũ moragwo no acokire gũkorwo akĩingĩrĩra mĩario-inĩ ĩngĩ ya kuga president William Ruto ndegũikara tamu ĩmwe ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ no nginya president William Ruto athiĩ tamu igĩrĩ na akiuga o meta rũrĩrĩ nĩ hĩndĩ megwatĩire ũnene nĩ hĩndĩ megwatĩire ũtongoria ũguo atĩ matingĩtĩkĩra gũkorwo nĩ megũtunyũkithio Koech nĩ acokire kuoya rũrĩrĩ rwao na akiuga atĩ rũrĩrĩ rwao ti guoya na akiuga andũ memenyerere mũno atĩ mekaga maũndũ ma kwĩhitha nĩ ũndũ wa thayũ kana marahinga maitho hanini nĩ ũndũ wa thayũ na agĩthiĩ na mbere oigĩte atĩ kũrĩ andũ mareciria rũrĩrĩ rwao nĩ rũrĩrĩ rũthondeketwo nĩ irimũ theri atĩ o ti guoya o ti irimũ ũyũ nĩ Koech ũraria mĩario ta ĩno no ririkane ũyũ Koech akĩaria mĩario ta ĩno ya guoya mũnene nĩ chairman wa kamĩtĩ ya ũgitĩri kũrĩa bunge ũyũ nĩ chairman mũgima chairman mũiyũru wa kamĩtĩ ya ũgitĩri na kamĩtĩ ya intelligence ya bunge na no ararũgama kwaria mĩario ta ĩno ya gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe akĩorotaga andũ akiugaga ithuĩ atĩ tũtirĩ iguoya no twĩke maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ maũndũ ma kwagagia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ no ũyũ ti ũndũ ũranĩtwo mũno na mĩario ya president William Ruto ũrĩa onake kiumia gĩthiru ũrageragia kũrehe ndeto ya maũndũ ma ũkabira ndeto-inĩ ya thinĩkĩrĩrio ciake cia kĩwabici president Ruto nĩgetha onania aratindĩkwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩkabira nĩ aroigĩte atĩ Uhuru Kenyatta na Mwai wa Kibaki atĩ matiatindĩkĩtwo ũrĩa atindĩkĩtwo na atĩ o nĩ mathiĩte tamu igĩrĩ hihi president William Ruto ageragia kuonania atĩ mathiĩte tamu igĩrĩ tondũ o makĩrĩ Agĩkũyũ no president akĩgweta ũhoro ũcio akarega kũgweta Daniel Arap Moi wathanĩte kahinda ka mĩaka 24 ona Koech akiuga o nĩ hĩndĩ megwatĩire ũnene atĩ matigwĩtĩkĩra gũtunyũkithio matathiĩte tamu igĩrĩ ta Mwai wa Kibaki kana hihi ta Uhuru Kenyatta onake ndendire kũgweta ndeto ĩno atĩ president Daniel Arap Moi oimĩte rũrĩrĩ no ona acokete gwathana mĩaka 24 Koech ndũmĩrĩri-inĩ yake ya rũmena rũtekũhithĩka ndoigĩte kaũndũ gaka ga kũgweta wega nĩ andũ arĩkũ okagĩrĩra ona ndagwetete nĩ andũ arĩkũ ya oigaga atĩ ona no moe kũbanga kana no makorwo magĩbangĩra andũ aya no haha ndũrabatara digiri 5 cia mathabu nĩgetha ũmenye anja ĩno ndũngĩbatara gwĩciria mũno nĩgetha ũmenye nĩ andũ arĩkũ aya Koech akiuga ũhoro wa them ndecire ndũrabatara gwĩciria mũno nĩgetha ũmenye nĩ andũ arĩkũ aya Koech akoragwo akĩroreria tharĩko ĩno yothe gatho nĩ wa Mũcomba MP wa kũrĩa Gĩthũngũri nĩoigĩte ĩno nĩ mĩario ya kũgegania na mĩario ya kĩeha mĩario ya ũcogeri wa mbara na maũndũ maya gũkoneka no marathiĩ na mbere na gwĩkĩka gũtarĩ na mũndũ ũroria bata nĩ ũkorwo atĩ ona ũkĩaria mĩario no we wĩ mwena wa gĩthirikari ona wĩ mwena wa thirikari ona ũngĩaria mĩario ya gũcina bũrũri andũ aya gũtirĩ kĩũria marorio no mĩario na ya Koech gathĩti ĩno raiga ti mĩario kũratuĩka irario hithĩtwo maũndũ maya marathiĩ na mbere magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria wega na ĩno mĩario nĩ ĩkoretwo ĩgĩcokerwo mũno nĩ ateti aruna president William Ruto na mũno aruna president kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley nĩ gũkoretwo na mĩario ĩngĩ ta ĩno nĩ mĩario yaretio nĩ MP wa Baringo North wĩtagwo Joseph Makirap na mbere ĩyo nĩ kwarĩ na mĩario ĩngĩ ta ĩno yaretio nĩ MP wa Tiaty William Kamket ũyũ Kamket nĩ waigĩte nĩ ekũrehe njangiri cia Pokot gũtharĩkĩra arũrũngani gũkũ Nyairobi nĩ oigĩte atĩ andũ matirĩ mona ũrĩa mangĩona angĩkorwo nĩ ekũrehe njangiri na gũkũ Nyairobi ũririkane nĩ kũndũ gwacokire gũthũka mũno andũ nĩ matharĩkĩirwo nĩ macangiri angĩ magĩthecwo na tũhiũ na ũyũ Kamket nĩ abatiĩ gũkorwo akĩũrio ciũria tondũ nĩ oigĩte nĩ ekũrehe njangiri na maũndũ ta marĩa agwetete ma kũrehe njangiri magĩcoka kuonekana magĩkĩka no ndarĩ orio kĩũria ta kĩu no thengia wa mĩario ya mbara ĩtekũhithwo rona atĩa
Gatheti ĩno nĩĩroiga no gũkoretwo na mĩario ĩngĩ ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ ta Oscar Sudi o ũndũ ũmwe na Samson Cherargei. Aya nĩ makoretwo makiuga ũhoro wa mĩbango ya ũici wa kura. O rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩakania bũrũri tondũ maũndũ ma ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ maũndũ makoragwo me mangahĩha. No rĩu nĩ kũroneka atĩ ũyũ nĩ mũbango wĩho tondũ na Women Rep wa Wajir wĩtagwo Fatuma Jeho onake nĩ acokerete ndeto ĩno rĩngĩ, na ũyũ Jeho akoiga rĩu ona ti thiri ĩho, aroiga nĩ makaiyĩra President William Ruto kura. Aya othe gũtirĩ no ũmwe wanorio kĩũria nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC ona hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mareka maũndũ maya, hĩndĩ ĩrĩa mararia mĩario ĩno ĩngĩakania bũrũri matiaragia, ona makĩaria mĩario ta ĩno no wĩcirie bũrũri ũyũ wa Kenya ndũrĩ wagĩa kamĩtĩ ta ĩno ya NCIC hĩndĩ ĩno maũndũ maya ma uni wa watho marathiĩ na mbere ĩkiraga kitangirie gakira ta igana rĩa mbũgũ, ona kuga mĩario ĩno ndĩagĩrĩire matiugaga, ona gũkĩruta ndũmĩrĩri ya kuga mĩario ĩno ĩtiganwo nayo NCIC ndĩkoragwo ĩkĩaria. Edwin Sifuna nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha tondũ aya mararia nĩ andũ makoragwo mena arũmĩrĩri yao, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroywo na ũritũ mũno kũrĩ andũ arĩa makoragwo mamoimĩte thutha. Rigathi Gachagua kũrĩ mweri wa gatano nĩ etĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC, na Rigathi etĩtwo nĩ ũndũ wa kũruta mũkana, akoiga atĩ bũrũri wa Kenya no ũthũke mũno gũkĩra ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2007 angĩkorwo nĩ gwagĩkorwo na maũndũ ma ũici wa gĩthurano. Rigathi arutaga ndũmĩrĩri ĩno akiuga kamĩtĩ ya IEBC ĩna wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na wĩigĩrĩrĩki maũndũ megiĩ gĩthurano gĩa 2027. No Gachagua kuga ũguo hĩndĩ ĩyo NCIC nĩ yacokire kwarahũka toro. Gachagua akĩrwo nĩ oina watho na nĩ oiga kana nĩ agweta ciugo cia ũcogeri wa ngũĩ, na akĩrwo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno ya NCIC nĩgetha akorwo agĩtarĩria mĩario ĩno makĩria. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwacoka gũtuĩka Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo na gwatuĩka kwarĩ mũbango warĩ ho wa kũmũnyita. No Gachagua onetĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC nĩ aregire gũthiĩ, na Gachagua hĩndĩ ĩyo akĩng'athia nĩ oigĩte no athire mbere ya kamĩtĩ ĩno ya NCIC angĩkorwo Oscar Sudi, William Kapket o ũndũ ũmwe na Samson Cherargei arĩa marĩtie mĩario ya mũtuhũko mbere yake o nĩ mekwamba makorwo nĩ megwĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC. Chairman wa kamĩtĩ ĩno ya NCIC etagwo Samuel Kobia hĩndĩ ĩno nĩ arageretie kwĩtetera na kwĩga NCIC atĩ nĩ ĩraiganania andũ othe gũtekũmakania wĩ mwena wa gĩthirikari kana mwena wa mũng'ethanĩro, no maya makoneka nĩ maheni. Rĩu ona kwĩna ciũria ciĩgiĩ bata wa gũkorwo na NCIC. Ũririkane kamĩtĩ ĩno yathondekirwo nĩ gĩgatiba kana nĩ ya gĩgatiba yathondekirwo nĩ gatiba ya mwaka wa 2010 mũno nĩgetha gwĩthema maũndũ marĩa monekanĩte ma mwakano wa bũrũri mwaka wa 2007. No mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩtuĩtwo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene tondũ andũ mareka maũndũ na makaria maũndũ ma uni wa watho. Ona kamĩtĩ ĩno ĩho na ĩkirĩte, ona andũ aingĩ nĩ maroiga kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ na bata, ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbunjwo, tũmenyage gũtirĩ na kamĩtĩ ta ĩno. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, na o rĩngĩ ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa mũtu wa gĩkĩro kĩa mwanya. Mũtu ũyũ nĩ mũtu wa ngima ũthondekagĩrwo kũrĩa Nice Digital City, Nice Extra Premium. Mũtu ũkoragwo wĩna ngima njega, ngima ĩna cama, ngima thaka ũkĩmĩrwo na maitho, no mũno makĩria we mũciari wahe ciana ciaku ngima ĩrugĩtwo na mũtu ũyũ ũmenye nĩ wamahe kĩndũ gĩa bata tondũ ũyũ nĩ mũtu ũgacĩrithĩtio na minerals o ũndũ ũmwe na vitamins. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Rĩu kandi ya ũkabira ngathĩti ĩno nĩ kandi yarahũrĩtwo na ndeto ironeka wega atĩ maũndũ megiĩ ithurano cia mwaka wa 2027 ciahota gũkana kũrwo igĩtuithanio nĩ mumo ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z. Kwoguo ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kuonekana atĩ Gen Z nĩo magagĩkorwo magĩtuithania kĩũndũ gĩkĩ gĩa 2027. Ateti amwe makambĩrĩria kwarahũra kandi ya ũgĩkabira nĩgetha ũkabira ũgacoka gũtuĩka nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩgagĩkorwo gĩkĩnene mũno. Ũkabira nĩ kĩndũ kĩhũthagĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa twakinya ithurano-inĩ. Ũkabira ngathĩti ĩno raiga nĩ warahũrĩtwo na njĩra ĩterĩga kuonekana. Rĩu ona gũtirĩ na debate ya maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo meho. Ndeto ũrĩa ũraigua ikĩario nĩ ndeto cia ũcokanĩrĩru wa kĩndũrĩrĩ. Kandi ĩno nĩyo ĩrarahũrĩtwo nĩ President William Ruto akiuga atĩ nĩ arerwo athane tamu ĩmwe, hihi nĩ ũndũ wa itũmi ta ici cia gĩkabira. Nĩ aragwetete kaũndũ gaka atekũgweta na ciugo haca, akiuga Uhuru Kenyatta mena Mwai wa Kibaki o nĩ mareketwo makorwo magĩathana tamu igĩrĩ. No ngathĩti ĩno raiga ũyũ nĩ ũhinga mũtheri. William Ruto ndaroiga ũrĩa wĩna mbũtũ ya ODM marahũrĩire Kibaki ngũĩ o nginya gũgĩakana na Kibaki agĩkora akĩgayania thirikari yake nuthu kwa nuthu. Hĩndĩ ya nuthu mũgate ũririkane maũndũ maya mokire nĩ ũndũ wa ũrĩa gwakanĩte nginya bũrũri wa Kenya ũgĩkorwo wĩna mbara, gũkĩgĩa nginya maũndũ ma kũingĩrĩrwo nĩ international community, na mũthia Kibaki akĩgayania thirikari yake na nuthu. Bũrũri hĩndĩ ĩno nĩ wakanĩte wothe na wacokire kũhorera tuo hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga mena William Ruto na Arũ nao macokire gũkorwo nĩ maingĩrio thirikari-inĩ. Oho Ruto ndaragweta ũrĩa mĩaka ĩtano akorwo akĩagagia Uhuru Kenyatta ta maĩ me irũtũ-inĩ. Gwathũkire mũno Uhuru athurwo tamu ya kerĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩyo William Ruto akĩrĩ deputy president wake. No nĩwe
William Ruto we mwenyewe wacokire kwambika mbara ndito ya kuhura Uhuru na nigetha mbara eno ecece William Ruto ambire gucokaniriria mbuto yake ya MPs kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Uhuru ni acokire gukirirwo na akirumwo irumi itari ciarumwo mutongoria ungi akirumwo muno na agicoka akimenithanio biu na andu gicigo-ini kia Mount Kenya. Andu ni monithitio makerwo ati thu yao iria nene biu ni Uhuru Kenyatta na andu magicoka gwitikia gwakinyire handu nginya Uhuru akihinga social media ciake ni undu wa kurumwo na Uhuru nginya gwake mucii gicigo-ini kia Mount Kenya agicoka gutuo tari muhoyo raro gicigo kia Mount Kenya nikio giacokire gukirira na kumena Uhuru na njira iria nene muno ona andu aria aingi macokire kuruma Uhuru Kenyatta ni aikia kura na atongoria kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Ndama iria yahuthiritwo kana yahurithitie Uhuru muno ni yagwitwo dynasty gikiri kiundu kiageragia kurehwo nigetha Uhuru onanio tari mundu utoi thina. Uhuru ni eragwo ati ni mundu urereirwo tonga-ini na akagerio kuonanio ni thu ya muthini atiekaga maundu mothe ma kuhinyiriria thini tondu we ndari aigua ruo rwa thina nikio eragwo ati ni arokirira hustlers. Nikio na Uhuru acokire gutengerera Raila Odinga magicoka kugia handshake na ona ni gwiciragiririo hihi tigane handshake ino ya Uhuru na Raila no gukorwo Uhuru ni angiaremirwo ni kurikia wathani wake wa tamu ya keri. Handshake yoka nirio William Ruto okire riu ningi na ng'ano ati dynasty ni icokaniriire na riu uhoro uyu wa dynasty iking'ethana na hasara uhoro ucio ugicoka gutuika ni wanyita muno macio mothe. William Ruto akiuga ati Uhuru ndonire thina ati na Uhuru ndonire thinikiririo macio mothe William Ruto ndaragweta no ningi uririkana miario ya President William Ruto niraringana na miario iraritio ni Kipchumba Murkomen we ona anaririe cararuku na uge uyu ngathiti no raiga wa Aurora wa Murkomen na uge wa William Ruto maundu macio mothe magathie na mbere kuringana. Murkomen arogete ati William Ruto araga kuringithanio na Uhuru kana kaga kuringithanio ni Kibaki akoria niki ati ona Uhuru da kana President William Ruto ndararingithanio na President wa mbere Jomo Kenyatta na akoria ni kana hihi tondu aya mari ya Gikuyu na William Ruto timo Gikuyu okia mtata araiga ati miario ya President William Ruto ni miario ya wara na areka wara uyu nigetha andu meherio ndereti-ini ya maundu maria me mabata andu mambiririe gwiciria maundu ma gikabira. Gen Z gutire handu moigite ati mena thina na President William Ruto ni gukorwo aimite ruriri rumwe kana ruria rungi. Gen Z maroiga utongoria wake ni muhotomu. Gen Z maroiga maisha ni mathiete na mbere na kurituha. Gen Z maroiga uchumi ni uharaganite maroiga gutire na mawira na mawira na Gen Z maroiga njuragano ni cingihire muno makoiga njuragano itigithio gutire mu Gen Z uri uragweta ruriri rwa President William Ruto no nigetha President eheria andu meciria-ini na maundu-ini ma bata ta macio ndagweta maundu ma abduction maundu ma njuragano maundu ma uchumi nigetha andu meherio maundu-ini ma bata akageria kwarahura kandi ya ukabira akoiga arareherwo mathina maya mothe maria matareheirwo Uhuru na maria matareheirwo Kibaki nigetha andu mambiririe gwiciria hihi arareherwo maundu maya ni undu ni gukorwo no imite kabira oro imwe. No ngathiti ino niroiga ati ona Gachagua onake ni arahurite kandi ino ya gikabira. Gachagua ni aroiga Agikuyu ni mabati gukorwo makinyitana na akoiga ati thu iria nene muno muthenya wa umuthi thu ya Mugikuyu ni President William Ruto na akoiga Agikuyu manyitane macokaniririe kura nigetha makahota gukorwo makiingatithia William Ruto. Moses Wetangula onake no aingirite thiini wa ndeto ino mwena wa Trans Nzoia kiumia githiru. Wetangula ni arerite ruriri rwa Kalenjin ati rwarahuke gitire mwana wao ati William Ruto ne kana kao ga gwiciarira na akacoka kamera thirikari no ne yao nio mabatie gukorwo me muhari-ini wa mbere gukorwo makigitira William Ruto. Jackson Madago onake akarutira Agikuyu mikana akoiga no gwikwo thuthuria wa maria mekikite bururi-ini miaka 15 mihituku. Ngathiti ino ni ratariria maundu maingi ne koiga o kabira riu ni hindi wihite muno na taru maroiga ati giki ni kiundu giuthi na mbere na gutindikiririo tugikinya mwaka wa 2027 ni kurenda gugeciririo kana ni kurenda gwatindikwo maundu maya mage kabira nigetha mwiciririe ucenjia andu matige kurora maundu maria mabata ta mwikira wa maundu na maundu ma kiuchumi maundu maria Gen Z mararia andu hihi mahota gukorwo me handu horu muno makiria ni undu wa ndeto ino ya gikabira guthie na mbere kahuthirwo ta itharaita ria giuteti ngwamba gutithia none gucoka nigetha tuthie na mbere na maria mega theti ino ya The Standard. Raure Bonicia ungithie kiganda gia soda ri umagario na ki soda ungithie bakery ukaumagario na mugate ungithie mugunda-ini wa macungwa ukaumagario na macungwa ungithie kwa mundu handaga makondo gakonia kabuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno ino ya Murang'a. Yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu gakonia kanguja muikari wa Keno Murang'a gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a.
honokia besha na Shell Rimula thabarĩ cingĩhe na squad ciongerereke. Gũra maguta ma injini ma Shell Rimula R3T kana Shell Rimula R4X rita 5 na ũheo rita 1 for free. Kũmenya maingĩ nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka. Kameme kau mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, nĩndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. No ririkane mabati to mabati nĩ wega ũkorwo ũkĩgũra mabati megũtungata ihinda iraya, mabati megũikara na ũthaka wothe wa mabati. Wathiĩ kũgũra mabati, gũra mabati metagwo Homelink mabati. Maya maticenjagia rangi, matigacaga, ona nĩ mabati momũ wega. No cagũre gauge 30, 28 kana 26 na warranty ũraheo ya mĩaka 15. Wagũra mabati maya nĩ ũrareherwo nginyagia o gwaku mũciĩ mathaa 48 matakĩrũkĩte. Namba yao ya thimũ nĩ 0794800000. Gũra mabati macio na no ũrengerwo gĩkĩro kana na length ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩenda. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Andũ matanyiheire 37 aya nĩ andũ manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Aya nĩ marekereirio na bodi, na marekereirio na bodi cia ciringi 50,000 50,000. Aingĩ ona kũrĩ ũguo nĩ marakayaga makoiga matirĩ na mbeca ici. Nĩ kũrahanĩte karĩ kũndũ gũkũgĩa ngũĩ. No DPP ũririkane nĩ araregaga andũ aya makorwo makĩrekererio na bodi. No jaji aroiga DPP ndarahota kuonania kĩrĩa kĩngĩgiria andũ aya othe makorwo makĩrekererio na bodi. Ona Aruna Rigathĩ wa Gachagua arĩa maranyitĩtwo na magacoka kũhingĩrwo ona aya nĩ amwe arĩa marakorirwo makĩrekererio. Ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndorete gũkorwo ngĩrekereria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Bei ya betũrũ nĩ yongereirwo na gĩkĩro kĩnene. Ũyũ nĩ ũndũ ũgũtuĩka tarĩ igũtha inene kũrĩ mũkenya wa kawaida. No rĩu kĩmũrĩre gĩcokete kũrĩ magoti-inĩ maingĩ marĩa me betũrũ-inĩ. Ndũkahenio nĩ mũndũ tondũ ng'ano nĩ ũkũheo nyingĩ atĩ bei ya betũrũ angĩyongereirwo nĩ kĩ. Ngathĩti ĩno roiga bei ya betũrũ ndĩkinyĩtio harĩa ĩrĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Bei ya betũrũ ĩkinyĩtio harĩa ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magoti. Lita ya betũrũ ĩgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ ĩkinyaga na ciringi 81. Thirikari ĩgacoka ĩkoya ĩgekĩra ciringi 82 thĩinĩ wa lita ĩmwe ya betũrũ. Ciringi 80 betũrũ ĩgĩkinya, thirikari ĩgekĩra magoti ma ciringi 82. Ũguo magoti nĩ maingĩ ona gũkĩra bei ya betũrũ yenyewe. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari yonekaga ĩrĩ nyota ũtathimĩkaga wa magoti. Gũtirĩ hĩndĩ ya Kenya marĩ magũthwo magoti maingĩ na magoti maritũ gũkĩra magoti marĩa Akenya maragũthwo matukũ maya tũratũra. Akenya nĩ makoretwo makĩra thirikari ĩrore wega na ĩrore thĩna ũrĩa ũrarehwo nĩ magoti maya mothe, tondũ kuongerera magoti ti kuuga nĩ hĩndĩ ũgũthondeka mbeca. Hihi ona nĩ hĩndĩ mbeca ingĩkorwo ikĩũra, tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuongerera magoti kĩroka kũhinyĩrĩria mũingĩ na gĩkahinyĩrĩria biacara. Icio ndagweta ciringi 81 nĩ betũrũ yũkĩte ĩgakinya kũrĩa Mombatha. Koguo betũrũ ĩkinyĩte bũrũri-inĩ ĩkinyaga na ciringi 81. Mbeca icio ingĩ ciothe irĩ igũrũ nĩ magoti na baida ya endia ya maguta. Magoti ma betũrũ makoretwo makĩongererwo o hĩndĩ oro hĩndĩ, na no kĩo bei ĩkoretwo ĩkĩambatĩra o gũkĩire ũkaigua bei ya betũrũ nĩ yambatĩrire. Thirikari ya President William Ruto nĩ yonaga betũrũ arĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo low hanging fruits, kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ raithi gĩa kũgathĩka magoti, tondũ kuongerera igoti rĩa betũrũ haha thirikari nĩ ĩrogotaga mabeca maingĩ kũrogota na mbeca ici ikarogote kwa oro mũthenya, tondũ betũrũ nĩ kĩndũ kĩhũthĩkaga o mũthenya o mũthenya. Mwaka mũthiru thirikari ya President William Ruto nĩ yongerera igoti rĩa barabara kuma ciringi 7 nginyagia ciringi 25 harĩ lita ya betũrũ, na igoti rĩa IPRA narĩo rĩgĩcoka kuongererwo na gĩkĩro gĩa 200%. Nyita mathabu maya wega, reke ngũtarĩrie. Igoti rĩa road levy rĩongereirwo na gĩkĩro gĩa 257%. Rĩrĩ narĩo rĩa IPRA rĩacokire kuongererwo na gĩkĩro gĩa 200%. Finance Act nayo ya mwaka wa 2023 nĩyongerere igoti rĩa VAT na gĩkĩro kĩa 100% kuma ciringi kana kuma gĩkĩro kĩa 8% nginyagia 16%. Gũtirĩ kĩndũ kĩrongererwo na hanini ũcoke wĩcirie atĩ bei ĩno ndĩgũthiĩ igũrũ. Bei ĩno ĩrakorwo ĩgĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa magoti mothe gũkorwo makĩongererwo na gĩkĩro kĩu ndatarĩria. No he ũndũ ũngĩ wĩ haha. Thirikari nĩ ĩroneka tu nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ nĩgetha ĩkenie kambuni cia wendia wa maguta. Ona haha andũ nĩ mareyũria ciũria ĩkoria kana hihi endia ya maguta marenda gũthondekerwo baita ndungu aya nĩa, tondũ wa Kenya magĩkaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha. Endia ya maguta ono baida kana no maũndũ manathondekerwo, tondũ ikĩro ciao cia baida nĩ kuongererwo irongererwo. Formula nĩ ĩroneka andũ arĩa ĩrenda kũguna nĩ aya mendagia maguta. Rita rĩa kerĩ mĩeri-inĩ ĩna kambuni ici cia wendia wa maguta o rĩngĩ nĩ ciongereirwo ikĩro cia baida thĩinĩ wa betũrũ.
rita rĩrĩ kambuni ici harĩ o rita ya betro ciongereirwo baida ya ciringi 2.15 no ningĩ ũngĩrora kahinda-inĩ ka mĩeri ĩna kambuni ici cia wendia wa maguta ciongereirwo ikĩro cia baida na makĩria ma ciringi 5. Rĩu kambuni cia kwendia maguta irathondeka baida ya ciringi 17.39 harĩ o rita ya betro na ciringi 17.31 harĩ o rita ya dithero, na bado kambuni ici no igũthiĩ na mbere na kuongererwo ikĩro cia baida tondũ mũbango nĩ kuongerera baida yacio na ciringi 7 na kũratuĩkĩte kana gwatuĩkĩte wongereri ũyũ wa baida kũrĩ kambuni ici cia wendia wa maguta ũgũkorwo ũgĩthiĩ na matĩna, na nĩkĩo ndoria kĩũria ona no wĩyũrie nĩ aya magĩkoragwo makĩendia maguta atĩ kaba Kenya mahinyĩrĩrĩke na aya makorwo nĩ megũthondekerwo baida. Ũguo ngathĩti ĩno raiga tondũ mũbango warĩ kũmongerera baida yao na ciringi 7 no hatigarĩte mũrurumo ũngĩ wa wongereri wa baida nĩgetha aya endia a maguta magĩcoke gũtuĩka baida yao nĩ yakinyanĩra. Nĩ kuga betro ndĩtigĩtie kuongererwo, betro no ĩgũthiĩ na mbere na kuongererwo, no mũno haha nĩ kuga thirikari nĩ yoka nĩ yongerera magoti mayo, igoti rĩmwe rĩongererwo na gĩkĩro gĩa 257%, magoti mangĩ mongererwo na 200%, igoti rĩa VAT rĩongererwo na gĩkĩro kĩa 100%. Ene kambuni cia wendia wa maguta nao nĩ moka nĩ mongererwo baida ciao na gĩkĩro gĩa 40%, na nĩ waigua mũbango nĩ kuongerera baida yao na gĩkĩro gĩa 57%. Nĩ kuga mũkenya we nowe tu ũtigĩtwo ũgĩcaya. Thirikari nĩ gũtheka ĩratheka tondũ ũngania wa magoti nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka, endia maguta nao no mĩkwekwe nĩ ũndũ wa mbeca kũingĩha. Mũkenya nowe ũgũthiĩ na mbere na kuona ruo na mũkenya agatigwo wika tondũ thogora wa ũkui nĩ ũgũthiĩ igũrũ, thogora wa irio nĩ ũgũthiĩ igũrũ, thogora wa indo ciothe na mũno indo cia gũthondekerwo iganda onaguo nĩ ũgũthiĩ igũrũ, na tũroiga indo cia gũthondekerwo iganda ciathiĩ igũrũ nĩ kĩndũ gĩothe tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthondekagĩra gwaku mũciĩ, indo ciothe nĩ gũkĩgũra ũgũraga, koguo indo ciothe bei nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Waigua indo cia iganda nĩ kuga nginya indo cia bata ta ndawa ciothe nginya irio kĩrĩaga nĩ igũgĩthiĩ igũrũ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kenya rĩu nĩ kwambĩrĩria mageria ma ndawa ya cindano ya ũthaitĩri wa HIV, na maya nĩ mageria megũgĩkorwo makĩambĩrĩria mwaka wa 2026. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa manini metĩkĩrĩte gũkorwo makĩambĩrĩria mageria maya. Cindano ĩno kũratuĩka nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthia ũhũthĩri wa ndawa iria ikoragwo ikĩmerio oro mũthenya. Ũhoro wa kũmeria ndawa oro mũthenya nĩ ũkoragwo hana ta mũrigo, na cindano ĩno ĩroka kũhũthia mũrigo ũyũ wothe. No ũmenye wega kana ũnyite wega, ndawa ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo PrEP, nĩ kuga nĩ ndawa ya andũ arĩa matarĩ na HIV bado. No andũ aya nĩ arĩa me ũgwati-inĩ wa gũtuĩka no manyitwo nĩ HIV. Ta hihi mũndũ ũkĩhikanĩtie na mũndũ ikaranagia na mũndũ wĩna HIV no akorwo akĩenda gũkorwo akĩhũthĩra cindano ta ĩno. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Nation na mathaa nĩ mathira kũrorete kũgĩa na nditimano nene thĩinĩ wa ithurano nini rĩrorete gũkorwo igĩkĩka icigo-inĩ kana tuge itĩ-inĩ 22, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩonereria kĩnene kĩa ũrĩa maũndũ maikarĩte mwaka-inĩ wa 2020. Tũkinyie hau, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ Na ngũcokerera